Riri urugari wa Uteti uthiete na mbere na kwambatira atongoria matiganite makoretwo makihuthira mieri ya kunyararithia aria angi, undu uria utagiriire ona hanini. Ni kumana na uguo ateti guku Nyandarua moritie aruna na ng'etheri yao metikire kuiga irumi kando na ithenya-ini riu metikire kwendia cioneki ciao kuri muingi. Ni hari na temptation cia gukorwo tukirua na aria turashindana nao, kana tuke insight youth, kana tuke insight andu aria maratu support makarua nacio angi. No ndirenda kuuga siasa tiho mwisho. Sasha wa mai uria uraruirira giturua kia murugamiriri wa atumia aroiga matingienda mbica iria yonekire mwaka-ini wa 2007 icokere ringi, kuona kaunti ya Nyandarua iyuire ethari ngui cia githurano kia mwaka ucio. Thayo ni kindu gia bata muno, tondu tutikwenda kuona ciana citu ikihurwo, tutikwenda kuona tugite brothers kana sisters, kana tugite andu makirua gukia kwagite thayo, tondu ndituonire uria kwahanikite 207 kwageire haro andu makiona na nginya umuthi tukoragwo na IDPs guku Nyandarua. JM Waiganjo uria urahuranira giturua kia useneta guku augite no ende kamiti ya guthingatithia mitugo na thayo EACC yongererwo mahinyo na makiria niguo ihote kung'ethanira na ateti makiria. Haujaona watu wengi wa Jubilee wakiapia before that commission, because we are very careful on what we are saying. We want to unite the country. Even our president is in the forefront of uniting the country. Kwa hivyo sisi tunasema hatutaki kuongea matusi. Hindi ya kambi-ini ciake mwena wa Shamata muhuraniri wa giturua kia ugavana Cecily Kariuki ni eranĩire tabarĩra kĩhĩri iria ikamaguna angĩkaiũkia utongoria wa kaunti ĩno. Nĩ twarĩtie na mbeũ njĩthĩ mũkanjĩra njethe onjoria ti arĩa ng'ano, sio story marahi. Ng'ano ndituhetwo cia kuigana, si ni kweli? Mukaniambia ya kwamba nyambĩrĩria kwaranĩria na onjoria nĩguo tunyitane kaunti ĩige kĩgĩna muthenya ũcio wa mĩthenya. Onjoria nĩ manjĩrĩte nĩ marenda gũka makorwo na mafactory gũkũ, mbeũ njĩthĩ makorwo mena wĩra na kĩng'otore mũhuko. Oho ningĩ augĩte kĩrĩa kaunti ya Nyandarua irabatara nĩ ũtongoria ũtarĩ wa mbara ta iria ikoretwo mbunge-inĩ ya kaunti ĩno, akiuga ndeto ĩyo nĩ ikoretwo ĩgĩcokia mĩhang'o ya ũthii wa na mbere ya kaunti ĩno na thutha. Njĩra mbara ciaigana nĩ ciaka atĩa? Cia kaunti mũranjĩria ciaigana nĩ ciaka atĩa? Samari mũranjĩra mũthamaki ndegũcoka kũrumĩrwo kũndũ gũgwĩtwo Nyandarua. Nĩ ndĩraguire ũguo? Aigua harĩ ati ndekũrumĩrwo gũkũ mũthenya ũngĩ. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma kaunti-ini ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.